Todo uyu nyaga ukomete haha. Nini ngiti maga masani. Na bona via uma. Nyoga aturaga ebu. Agethondeka na thigino yakwa. Ciathiraga coka. No nyaga akuire muthenya muna. Bona thikiuma muthenya ucio warumirite. Andu matiamenyaga ati nie nguo cia mutumba tituguturi. Nikuhinyĩrĩrio nĩ njamba ĩrĩkũ? Rĩu mũtumia ũcio ekĩrĩte gakuo kega, gakuo ka nice, gakuo ka ready made, na agekĩra stocking. Andũ mationete na stocking. Agĩkĩra nyagakua no kweli. Nyaga tukagerie kũriũka. Tondũ mũtũrĩre wakwa going forward nĩ kamũtũrĩre kega. Rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ no ũgĩkie atĩrĩ nĩ ũndũ wa atĩrĩ nĩa mangĩ celebrate. I mean, this is serious, Reverend, because thikũ ici athuri makĩrĩaga mĩkawa mũno. Nĩ kũhatĩkwo kũrĩa home. Wona mũthuri aikarĩte wega rĩngĩ nĩ kĩo gĩake. Kwa mama tayari. Hello. Athuri marakĩrĩa rĩu kinya na ibuku. Akahĩtũka akarĩa. Nĩ akarĩa nĩ Teacher Service Commission ya mwĩka atĩ. Onake nĩ ageka atĩ. Akandĩkwo. Rĩu akĩrĩhwo ageraga hau straight. Akamba agagĩka atĩa. Gĩtĩguo. Rĩu mũtumia manĩ ũrugagĩra mũthuri wanyu acicuri. No kũria ndĩroria ndũrĩ mũkĩrĩ mwena ũyũ. Nawe mũthuri rĩ. Nĩũkĩgoraga gĩa kũrĩo tondũ rĩu tũthuri tũngĩ natuo ũkaga ũguo ge straight. Mũthuri athoma. Ango ĩrĩa ĩngĩ ĩtigagwo ũkuage other than the academic angle. Nĩ ndũkũrikaga tũkuua mabuku. Mũndũ nĩ agũyaga na academic angle. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya kamũrigo karĩa ũkaga nako mũciĩ. Na Biblia yugaga, he who does not provide for his family is worse than a non-believer. 1 Timothy 5:8. We hamwe. Ndĩkĩria hau. Wagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku iria itangĩgereka. Daudi arĩ kahĩĩ agĩtuĩka kĩhĩĩ. Daudi akĩrua agĩcoka agĩtuĩka mũthamaki. And it has his apex of life. As a king, he declared that you are a good shepherd. Lord, at our apex of life, of career, of our wealth, of our faith, help us, loving Master, to declare that you are a good shepherd, just like David. And Heavenly Father, we know of shepherds who are not doing the work that they should do because they are bad shepherds. May you save this congregation, Heavenly Father, from those bad shepherds who exploit the sheep and eat the sheep and butcher the sheep in lies. May you prevail. Give your people the spirit of discernment that they may discern what is right. Our prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. God bless you.